Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na kwĩruta Bible study ya Gĩkũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio mũrango wa 8 nginya mũrango wa 11 harĩa haragia ũhoro wa macoro 7. Nĩndĩrakũnyita ũgeni twĩrute ũhoro wa macoro 7. Rekei tũhoe. Twina ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũkinyĩria rĩa kwĩruta ũhoro wa macoro 7. Tũrahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũhingũre meciria maitũ na ũtũme tũtaũkĩrwo na ũtũharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. Tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Macoro ma mbere mana nĩ Ngai akĩherithia bũrũri wa Western Roman Empire na matũhũhũ nĩ ũndũ wa kũhoya ndaimono na mĩhianano. Naguo coro wa gatano na wa gatandatũ nĩ Ngai akĩherithia bũrũri wa Eastern Roman Empire na matũhũhũ nĩ ũndũ wa kũhoya ndaimono na kũhoya mĩhianano. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9:20 nginya 21 ũkona haroiga na andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano. Ũguo macoro maya tũrathoma nĩ ihera rĩa Ngai harĩ bũrũri wa Roma nĩ ũndũ wa kũhoya mĩhianano na nĩ ũndũ wa kũhoya ndaimono. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15:23 hatwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano. Rĩrĩa andũ marega gwathĩka, rĩrĩa andũ magĩa na ũremi, nĩ ta kũragũra makoragwo makĩragũra na nĩ ta kũhoya makoragwo makĩhoya mĩhianano. Coro wa mbere ugaga atĩa? Nĩ gũtharĩkĩrwo kwa bũrũri wa Roma nĩ andũ metagwo gods. Reke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8:7. Ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki, ĩtukaine na thakame ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Ũndũ ũyũ nĩ kũrũgamĩrĩra mũthamaki wetagwo Alaric. Arĩ mũthamaki wa andũ metagwo gods. Kwĩ mwaka wa 410 nĩguo tũrarĩrĩria. Ũguo mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwathana kuma mwaka wa 370 nginya mwaka wa 410, na mũtongoria ũyũ wa andũ a Visigoths nĩ atharĩkĩire thirikari ya Roma kinya rĩrĩa thigari ciake cietahĩire indo itũũra rĩa Roma mwaka wa AD 410. Ũguo coro wa mbere nĩ itharĩkĩra rĩa bũrũri wa Roma nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Alaric. Coro wa kerĩ nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ Vandals. Bũrũri wa Roma ũgĩtharĩkĩrwo nĩ Vandals. Reke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8:8 nginya 9. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa 3 rĩgĩtuĩka thakame, nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria irĩ muoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa 3, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa 3 onacio ikĩanangĩka. Kwĩ mwaka wa AD 455 455, thirikari ya Roma, na tũraria ũhoro wa Western Roman Empire, nĩ yagarũrirwo. Na yagarũrwo, emperor ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo etagwo Emperor Valentinian III akĩũragwo. Nake mũthamaki wa andũ aya metagwo Vandals akĩoya kamweke kau, akiuma itũũra rĩake rĩetagwo Carthage na rĩarĩ mũkĩra wa iria rĩa Mediterranean, agĩũka na thigari ciake na magĩũka Roma.
makimundia mwaki meri 1,100 cia Aroma utuku umwe, undu uria watumire iria rihane ta riagwirwo ni itu ria mwaki. Itura ria Roma rigitunyanwo hatari na bara tondu thigari ciari iria-ini. Nake Pope Leo I agithaitha andu aya a Vandals matikanage itura kana morage raia, no marekwo matherede. A Vandals matahire indo ciothe ciumia 2 makuaga kuma June 2 ginya June 16 mwaka wa 455. Hau niho hoimire kiugo vandalism na ni kuga gwitahira. Uguo twoiga coro wa keri ni gutharikirwo kwa thirikari ya Roma ni andu aya metagwo Vandals mwaka wa 455 AD. Haha turona mbica ni muthamaki wa Vandals uyu wetagwo Genseric hindi wa atahaga indo, na ni toy atahire ginya agitaha Empress kana mutumia wa Emperor ucio woragitwo wetagwo Emperor Valentinian, agikua mutumia ucio na iritu a Emperor ucio umwetagwo Eudocia na Placidia. Horo ucio wothe wi history-ini. Coro wa gatatu, gutharikirwo ni Huns. Ugithoma kuguririo nyanya muharu wa 10 ginya 11 haroiga muraika wa gatatu nake akigambia, na kwa iguru gukiuma njata nene muno yakanaga ta kimuri ikigwa njui gicunji gia 3 ona ithima cia mai, na rio ritwa ria njata iyo ni kurura, namo mai gicunji gia 3 magitwika ururu, andu magigikua aingi ni undu wa mai macio tondu wa uria marurite. Coro wa gatatu, Ngai arekirie mundu wetagwo Atira. Atira niwe uretwo njata na aretwo kurura, githungu kiramwita wormwood. Ugiruta ati horo wa wormwood? Wormwood ni kamuti, ni kamuti karuraya karuru muno, na uginywa kaingi no gatume unyitwo ni kung'ang'athara, na kanini ni karutaga tunyu twanda gakahoreria ruo rwa marungo na ni gatuma ruharo. Uguo mundu uyu etagwo kurura kana wormwood. Atira muhuni ari muthamaki njamba wa ahuni, na kuma mwaka wa 434 ni 434 kinya akue mwaka wa 453 agomeire ruraya guothe, na gutire mundu ungi wetigiritwo take ni mothamaki ma Western na Eastern Roman Empire. Eitaga kiboko kia Ngai na etiaga akoiga ati haria aranga hatikamera nyeki. Athite bururi wa Roma umurihage mbia itari ithabu. Ucio ni coro wa gatatu, na ni iherithia riria riarehirwo ni muthamaki uyu wetagwo Atira. Coro wa kana ni kugwa gwa thirikari ya Roma niyo Western Roman Empire. Tuthome thiini wa kuguririo nyanya muharu wa 12. Muraika wa kana nake akigambia coro, na rio riua rikiringwo gicunji gia 3, ona mweri naguo gicunji gia 3, ona njata nacio gicunji gia 3, niguo igie nduma gicunji gia 3 giacio. Naguo muthenya wage utheri gicunji kiaguo gia 3, na utuko naguo o undu umwe. Haha coro wa kana ni kuga atia kuma kwe mwaka wa 476 munene wa nduriri iria itahoyaga Ngai neo barbarians, na munene ucio etagwo Odessa, ni atangathire ati giti kia Emperor wa Western Roman Empire, giti kiu kia Emperor ni kia ninwo, na Emperor Romulus Augustus akigarurwo, na niwe wari Emperor wa muisho wa Western Roman Empire.
Senate nĩetĩkanĩirie na itua rĩu, ona maambassador nĩo twĩtaga consuls magĩtĩkanĩria na itua rĩu. Ũguo riũa nĩ emperor, mweri nĩ consuls kana maambassador, na njata nĩ senate. Mahinya ma acio atatũ magĩkĩrwo nduma. Ũguo nĩguo mahinda ma nduma nĩmo metagwo dark ages mambĩrĩirie. Gũtirĩ emperor, gũtirĩ ũtonga wa bũrũri, na ũndũire ũkĩagithio gĩtĩo. Wathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8:13 tukona ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ikiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, iya arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Ririkana nderi cionagwo harĩa he gĩkuũ, na nderi ĩyo yarĩragĩra atũũri a thĩ ĩno nĩ ũndũ wa matũhũhũ marĩa macokire kũrũmĩrĩra matũhũhũ matatũ. Twoiga atĩa? Twoiga coro wa kana nĩ kũgwa gwa thirikari ya Western Roman Empire. Na thirikari ya Western Roman Empire yagwa, hakĩoneka nderi ĩmwe ĩkĩrĩrĩra andũ a thĩ ĩyo, andũ a bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa matũhũ marĩa marĩ marũmĩrĩre matatũ. Ketuone coro wa gatano na wa gatandatũ nĩ gũtharĩkĩrwo kwa Eastern Roman Empire, nĩyo ĩtagwo Byzantine Empire, na yatharĩkĩirwo nĩ Ithĩramu. Ririkana bũrũri wa Roman Empire kana ũthamaki wa Roman Empire ihinda rĩrĩ nĩ mwatũkanu. Kwĩna Western Roman Empire na Eastern Roman Empire, na Eastern Roman Empire niyo yetagwo Byzantine. Rĩu ũthamaki ũyũ wa Byzantine, coro wa gatano na wa gatandatũ ũratuonia ũrĩa maherithirio nĩ ũndũ wa kũhoya mĩhianano na matũmĩirwo Mũithĩramu oke amaherithie. Coro wa gatano na wa gatandatũ nĩ twoiga nĩ Eastern Roman Empire nĩyo Byzantine Empire gũtharĩkĩrwo nĩ Ithĩramu. Nĩ tũkuona kuma Kũguũrĩrio 9 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 12, tũtigũthoma hothe, no nĩ haroiga ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkĩgwa thĩ, ĩkĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, gĩgĩkĩambata ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ, ĩkĩheo watho atĩ acio itikamorage, no atĩ manyarirwo mĩeri 5. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkuona mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 mũhari wa mbere nginya 12. Ũngĩenda no wĩthomere nĩgetha ũcoke ũthikĩrĩrie. Kũguũrĩrio 9 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ, nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi gũkĩambata ndogo. Njata nĩ mũtongoria herwo nake njata ĩyo, ũguo njata nĩ mũtongoria, na nĩtũĩ mũtongoria ũrĩa watongoragia andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio ũcio wa Gĩithĩramu etagwo Muhammad. Niwe mwambĩrĩria wa ndini ya Ithĩramu. Irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kĩ? Nĩ werũ wa Saudi Arabia. Ũtaũri ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ njata na nĩ kĩũmbe kĩ muoyo akĩgwa thĩ, ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 9 na Luka 10 mũhari wa 18, ũrĩa wagũire thĩ kuma igũrũ nĩ mũraika wĩtagwo Lucifer, na nĩwe Shaitani. Irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kũrĩa ndaimono cikaraga, Shaitani na araika ake, na nĩ ũthamaki wa nduma.
na kou uthamaki-inĩ ũcio wa nduma nĩkuo araika mohetwo makohwo na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Tathoma kohoro ke Jude 1 mũhari wa 6 ũigue mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Daimono nĩigiragĩrĩrio gũtũnyarira. Ririkana ũguo, daimono nĩigiragĩrĩrio gũtũnyarira, no ingĩhingũrĩrwo cingĩtũnyarira mũno. Haha tũkona njata ĩno nĩyaneirwo mbungũro ĩthiĩ hingũre ĩrekererie daimono ciũke cinyarire uthamaki ũyũ wa Byzantine Empire kana Western Roman Empire. Tareke tũthome kũguũrĩrio 9 mũhari wa 3. Ndogo ĩyo gũkiuma kĩ? Gũkiuma ngigĩ. Ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ. Shaitani akĩra araika ake mathondeke ndogo. Ũguo shaitani nĩaneo cabi athiĩ kũu kwĩ daimono acihingũrĩra aciĩra mathondeke ndogo, na ndogo nĩ nduma ĩrĩa yahumbĩrire riũa na rĩera. Ndogo ĩrehaga nduma. Ndogo ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19:28 na kũguũrĩrio 14, 11 na 18 mũhari wa 9 nĩ iherithia. Ndogo nĩ kuonania iherithia. No ririkane atĩ ndogo ĩrũragĩra maitho mũndũ akaga kuona. Koguo ndogo ĩno rĩrĩa yokire andũ marũrĩirwo maitho makĩaga kuona. Noguo tũroiga atĩrĩrĩ, tũroiga makĩaga kuona ũtheri. Riũa-rĩ nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu. Thoma Malakinya mũhari wa 2 na Luka 1:78 na 79 na kũguũrĩrio 12 mũhari wa 1. Wone riũa nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu, na rĩo rĩera nĩ Roho Mũtheru. Kĩũria rĩu nĩ rĩrĩ, nĩkĩ gĩekĩkire ũhoro ũrĩa mwega, nĩkĩ gĩekĩrire ũhoro ũrĩa mwega nduma mahinda-inĩ maya ma Eastern Roman Empire? Nĩkĩ gĩekĩrire ũhoro ũrĩa mwega nduma tiga ũithĩramu? Ngigĩ nĩkĩ? Ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ. Ngigĩ nĩ tũrona atĩ thĩinĩ wa ndogo gũkiuma ngigĩ nĩ nduma ĩyo-rĩ ĩgĩciara ũithĩramu. Nĩ ũndũ wa nduma ĩyo yahingũrĩirwo nĩ shaitani-rĩ, ndogo ĩyo yahingũrĩirwo nĩ shaitani-rĩ, ĩgĩciara wĩtĩkio wa ũithĩramu. Naguo wĩtĩkio ũcio wa ũithĩramu-rĩ ũgĩciara thigari cia kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũcio cia jihad, cia kũrũĩrĩra jihad. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ uiguaga magĩtwo mujahideen. Icio nĩcio ngigĩ. Arabu aithĩramu moimire kũndũ gũtoyo werũ-inĩ wa Saudi Arabia makĩrehe na gũtambia ũhoro wa wĩtĩkio ũtarĩ wa ma, na mahũthagĩra hinya na rũhiũ rwa njora kinya ũhoro wa ũithĩramu ũkĩiyũra Eastern Roman Empire. Na ta ndogo ikiuma icua-inĩ rĩa mwaki mokire narua na ihenya na magĩtamba kũndũ kũnene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 mũhari wa 4 nginya 6, nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana ona kĩndũ o gĩothe kĩrũrũ kana mũtĩ ona ũrĩkũ tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Ikĩheo watho atĩ acio itikamorage, no atĩ manyarirwo mĩeri 5, na ruo rwacio rwatariĩ ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ. Na matukũ macio andũ magacaria gĩkuũ na matikĩone ona atĩa, makeriragĩria makue nakĩo gĩkuũ kĩmoragĩre. Ũndũ ũcio ririkana nĩ ũndũ mũhĩtũku, nĩ ũndũ wahĩtũkire, nĩ tondũ aithĩramu arĩa mararingithanio na ngigĩ ciĩna hinya kana cihana kang'aurũ, ciĩna ruo ta kang'aurũ, nĩo macambũrĩire Eastern Roman Empire na makĩmaherithia mũno. Ngigĩ nĩ kũrũgamĩrĩra mumũrũrũko wa andũ, mumũrũrũko wa andũ aingĩ.
ngigĩ icio ikĩheo hinya ta wa tũng'aurũ nĩguo manyarire andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai. Na nĩtũthomete tũkona atĩ rũũri rwa Ngai nĩ mũtugo wa Ngai na nĩ thabatũ ya Ngai. Aithĩramu marekereirio manyarire hatarĩ na tha kanitha ũrĩa watongoragio nĩ Pope nĩ ũndũ wa kũhoya mĩhianano. Ta rũbora rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ, marĩ maiguithie ruo tu hatarĩ kũnina. Wathoma history ratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa watigĩirwo dini nĩ Muhammad etagwo Abu Bakr. Waciarĩtwo mwaka wa 573 na agĩkua mwaka wa 634. Mũndũ ũyũ wetagwo kana mũtongoria wa Gĩithĩramu wetagwo Abu Bakr, mũtongoria ũrĩa watigĩirwo nĩ Muhammad, nĩacokanĩrĩirie ndũrĩrĩ nyingĩ cia Arabu na magĩthondeka njeci ya gũthiĩ jihad kũhũra ahoi mĩhianano. Amerire matigateme mĩtĩ kana mathũkie mĩgũnda kana ũhiũ, no morotererie mbara na morage arĩa a thunagogi ya Shaitani arĩa menjetwo mũtwe gatagatĩ. Matiarĩ na ũũru na raia, bata andũ metĩkĩre wĩtĩkio wa Gĩithĩramu kana marĩhage igoti. Ũguo Aithĩramu aya rĩrĩa moimũrũrũkire na magĩthiĩ Eastern Roman Empire, matũmĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Abu Bakr, mathire na matioragaga andũ bata andũ metĩkĩre dini ya Gĩithĩramu kana marĩhage igoti. Mathiĩte tu andũ arĩa kũraga andũ arĩa makoragwo menjetwo mũtwe gatagatĩ nĩa marĩ andũ arĩa menjagwo mũtwe gatagatĩ hĩndĩ ĩyo metagwo monks, na marĩ andũ arĩa matuĩragio horo wa na marĩ na wĩtĩkio wa kanitha wa Catholic. Ũhoro ũyũ rĩ nĩ mwĩkĩrĩre hinya nĩ ibuku rĩa Koran ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Koran 9:5 na Koran 8:39 nginya 41 nĩ ngũthoma. Koran 9:5 yugĩte atĩa: nayo mĩeri ĩrĩa ĩkananĩtio ĩngĩhĩtũka, ũragai ahoi mĩhianano harĩa hothe mũngĩmonera, na mũmagwate mĩgwate na mũherie na mũikarage mũmohetie handũ o hothe harĩa mũngĩhota, na mangĩhera na marũmie mahoya na marute zaka, hĩndĩ ĩyo tiganai na njĩra yao, tiganai nao. Ũguo nĩguo Koran yoigĩte. Koguo andũ aya mathiaga kũrũa mbara ya jihad, wona wetĩkĩra Ũithĩramu magatigana nawe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Koran 8:39 hoigaga atĩrĩrĩ, na ngũthoma na Gĩthũngũ njoke ndaũre: and fight with them until there is no more fitna, and religion should be only for Allah. Na mũmarutĩre mbara kinya mage fitina, metĩkie atĩ dini no ya ara. Ũngĩthoma kũguũrĩrio 9:7 nginya 10 hatwĩraga atĩa: na ũrĩa ngigĩ icio ciahianaga, mũhianĩre wacio no ta mbarathi ithagathagĩirwo ita, na mĩtwe yacio ĩkagĩa na ta thũmbĩ itariĩ ta thahabu, na mothiũ macio makahana ta mothiũ ma andũ. Handũ hangĩ hakoiga mothiũ macio makahana ta mothiũ ma arũme. Ningĩ ciarĩ na ngore ta njuĩrĩ cia andũ-a-nja, namo magego macio mahanaga ta ma mũrũthi. Ona ciarĩ na mĩrĩnga ya kũgitĩra ngoro ta matandara ma igera, naguo mũrurumo wa mathagu macio no ta mũrurumo wa ngari cia ita, o ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ, na ina ithita ta tũng'aurũ ona mbora, na thĩinĩ wa ithita ciacio nĩho hinya wacio ũrĩ ituragie andũ mĩeri 5. Thũmbĩ nĩ iremba cia Ithĩramu na maũndũ marĩa Aithĩramu metĩkĩtie. Mothiũ ta marũme nĩ andũ mena materu. Ngore ta njuĩrĩ cia andũ-a-nja, thigari cia Ithĩramu ciarĩ na njuĩrĩ nene.
magego macio mahana ta muruthi. Ucio ni urume uria wari na andu acio, urume mukiru. Ururu wa aithiramu wonekaga thutha-ini. Uguo hinya wa ruo rwa guturia rwari githita-ini, tondu ururu wa aithiramu wonekaga moka na magacira mawatho maria mekumuhe. Tuthome thiini wa kuguririo 9 muhari wa 11. Ina muthamaki uciathaga, na niwe muraika wa kuria kuriku gutari gituri. Ritwa riake na Kihibirania ni Abadoni, ningi na Kiyunani etagwo Apolion. Apolion na Abadoni ni kuga atia? Ungitaura ni kuga muninani. Turenda gucaria wone umavio wa andu aya maria matongoretio ni mundu wetagwo muninani, niwe uretwo Apolion kana agetwo Abadon. Muthamaki uria uciathaga kana ngige ici ri kana andu aya ri, muthamaki uria mathaga ri no, niwe muraika. Na muraika uririkane ni mutumwo wa kuria kuriku gutari gituri. Uguo muraika wa kuria kuriku gutari gituri. Uguo ni mutumwo wa weru-ini. Mutumwo wa weru-ini ri no tiga Muhammad. Mutumwo uyu ri atumitwo no. Kuguririo 12 muhari wa 9. Nayo ndamathie yo nene kiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene, na noyo uria witagwo mucukani na agetwo Shaitani, uria uhitithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi. O nao araika ake makiharurukanirio hamwe nake. Ungithoma thiini wa Johana 8 muhari wa 44 wone muraika uria waharurukirio no ni Shaitani. Tathaka tuambe tuone Johana 8 muhari wa 44. Inyuiri muri ithe wanyu mucukani, namo maundu maria ithe wanyu eriragiria nimo mwendaga gwika. We ari muragani kuma o kiambiriria, akarikiriria na kuga amune wa maheni na nowe ithe wamo. Uguo Shaitani ni muragani. Shaitani ni muragani kuma kiambiriria na no wa maheni na nowe ithe wamo. No muragani na no wa maheni ucio niwe muraika wa kundu, muraika wa kuria kuriku gutari gituri. Ucio niwe watumite muraika wa kou kuriku gutari gituri. Tareke tuone ungithoma thiini wa Korani 3 muhari wa 54. Ndingihota guthoma Kiarabu no ni ngwandikiire hau. Na githungu haroiga atia thiini wa Korani 3 muhari wa 54. And they deceived, and Allah deceived, and Allah is the best deceiver. Tini ndoiga oguo ndataura oguo ni mundu witagwo Usama Dadok. Na makihenania, onake Ara akihenania, no Ara niwe muhenania muno. Mundu ucio muhenania muno ri niki kingigiria akorwo niwe ithe wa maheni. Okay, undu uria ungi tuguthoma he kiugo gitagwo kana ritwa ritagwo na Kiarabu Al-Mumit. Ni rimwe ria maritwa 99 ma Ara. Al-Mumit ni kuga muninani kana murehi gikuo. Riu kiuria kiria ndina kio ni riri, niki kingigiria akorwo nowe Apolion, akorwo nowe Abadoni, onake tondu onake uyu Abadoni Apolion no muninani. Niki kingigiria Al-Mumit akorwo nowe muninani na nowe Apolion. Mieri 5 ni kuga atia? Tuthome kuguririo 5 muhari wa kuguririo 9 muhari wa 5 na muhari wa 10. Ikiheo watho ati acio itikamorage
no ati manyariragwo mĩeri 5. Wacoka wathoma mũhari wa 10 hakoiga na ina ithita ta tũng'aurũ ona mbora, na thĩinĩ wa ithita icio niho hinya wacio ũrĩ, ituragia andũ mĩeri 5. Andũ aya kana aithĩramu aya mokire magĩturia andũ mĩeri 5. Mĩeri 5 ya kĩũrathi-rĩ nĩkĩ? Nĩ mweri ũmwe nĩ thikũ 30 maita 5, icio nĩ thikũ 150. Thikũ 150 ũngĩthoma na ũrathi nĩ mĩaka 150. Arabu kana aithĩramu nĩ maherithirie andũ a Eastern Roman Empire mĩaka 150. Tareke tũrie history. Kuma AD 1299 bara yetagwo Baphium, aithĩramu a Turkey nĩguo mambĩrĩirie kũrehera bara Eastern Roman Empire. Mambĩrĩirie kũrehe bara mwaka wa 1299. Mwaka wa 1449 thutha wa mĩaka 150 ya gacagaca, Eastern Roman Empire niyo twitaga Byzantine nĩguo mahotirwo na makĩambĩrĩria kũrĩhagio igoti nĩ ũthamaki wa ithĩramu nĩguo Ottoman Empire. Ũguo Ottoman Empire mambĩrĩirie kũrehera thĩna kana kũherithia Eastern Roman Empire mwaka wa 1299 na mwaka wa 1449 makĩmahota, na Eastern Roman Empire ĩkĩambĩrĩria kũrĩhio magoti nĩ Ottoman Empire, ũthamaki wa gĩithĩramu. Hau-rĩ haratuonia wega atĩ ũrathi ũkĩhinga wa kũnyarirwo mĩaka 150. Ririkana ithĩramu nĩo ngigĩ na ruo rwa kang'aurũ maherithanagia. Ngigĩ icio kana ithĩramu rĩaherithanagia na ruo mũno rwa tũng'aurũ, na ruo rũu ti ruo rwa tũng'aurũ nĩ kuga maũndũ marĩa mekaga andũ nginya andũ makerirĩria gũkua. Coro wa 6 kũguũrĩrio 9 kwambĩrĩria 13 nginya 21 no ũthome. Haratwĩra atĩa? Mũraika wa 6 nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo o ũmwe woima mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai, ũkĩĩra mũraika ũcio wa 6 ũcio warĩ na coro atĩrĩ, ohora araika arĩa 4 moheirwo rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati. Na nĩtũrathoma atĩ mũigana mahaicĩte mbarathi mũigana wacio 10,000 maita 10,000, cio nĩ milioni 10. Na tũgathoma atĩ matariĩ ta mwaki na akagwetwo rangi wa bururu na ũbiriti. Reke tuone maũndũ macio nĩkĩ. Coro wa 6 kũguũrĩrio 9 mũhari wa 14. Araika aya 4 moheirwo rũĩ-inĩ rwa Farati nĩ Sultan ana a gĩithĩramu arĩa marahũkire magĩthondeka ũthamaki wa Ottoman Empire. Ũguo ũthamaki ũyũ wa Ottoman Empire wathondeketwo nĩ masultan mana: Sultan wa Aleppo, Sultan wa Iconium, Sultan wa Damascus na Sultan wa Baghdad. Acio nĩ araika 4. Kũguũrĩrio 9 mũhari wa 15. Na araika acio 4 makĩohorwo, arĩa mathagathagĩirwo thaa ĩyo ona mũthenya ũcio na mweri ũcio ona mwaka o ũcio, atĩ morage andũ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũthamaki wa Ottoman Empire wĩ mĩaka ĩrĩa waheirwo ya kũherithia andũ a Eastern Roman Empire. Thaa o ĩmwe nĩ ithaa rĩmwe, mũthenya ũmwe na mweri ũmwe na mwaka ũmwe. Tareke tũrore kĩũrathi nĩ ihinda rĩigana atĩa. Kĩũrathi nĩ thikũ
magana matatu ma mĩrongo kenda na ĩmwe nĩ thikũ magana matatu ma mĩrongo kenda na ĩmwe na thikũ nocio mĩaka. Thikũ ciataũrwo na ũrathi ciũkaga mĩaka. Ũguo rĩ, ũthamaki ũyũ wa Ottoman Empire wathire Eastern Roman Empire mĩaka magana matatu ma mĩrongo kenda na ũmwe na thikũ 15. Itũra rĩa Constantinople rĩatunyanirwo nĩ Sultan Mehmed II wa Ottoman Empire mweri 29 mweri wa 5 1453. Ũguo Byzantine Empire ĩkĩhotwo. Ũguo ũngĩambĩrĩria gũtara rĩrĩa Sultan Mehmed II atoririe ũthamaki wa Byzantine Empire mwaka wa 1453, wongerere mĩaka magana matatu ma mĩrongo kenda na ĩmwe, ihinda rĩu rĩgũtũrehe mwaka wa 1844. Ndoiga atĩa? Kuma AD 1453 wongerere mĩaka magana matatu ma mĩrongo kenda na ĩmwe, tũkinyaga mwaka wa 1844. Nĩkĩ gĩekĩkire mwaka wa 1844? Nĩ rĩrĩa ũrathi wa mĩaka 2300 wahingire na cira wa ũthuthuria ũkĩambĩrĩria matu-inĩ. Thiĩ thikĩrĩrie ũhoro wĩ thĩinĩ wa YouTube, ũrathi wa thikũ 2300 nĩ ndarĩirie. Nĩ tũrona ũhoro wa handũ hangĩ kũguũrĩrio kenda mũhari wa 17. Na ũguo ndonire mbarathi itariĩ ona arĩa macihaicĩte. Hĩndĩ ĩyo ndonaga maũndũ macio, ndonire mena matandara ma kĩgera ngoro na rangi wamo ũtariĩ ta wa mwaki na wa bururu na wa ũbiriti, nayo mĩtwe ya mbarathi ĩkahana ta mĩtwe ya mĩrũthi, na tũnua twacio ĩkoima mwaki na ndogo ona ũbiriti. Rangi wa mwaki, rangi wa bururu na rangi wa ũbiriti niyo yarĩ uniform, kana nimo marĩ marangi ma nguo cia thigari cia ũthamaki ũyũ wa Ottoman. Na nĩyo Johana onire mena marangi mau, na kũringana na ũngĩrora mbica ĩyo nĩ ũkuona thigari cia Ottoman ciekĩraga uniform wĩna marangi macio: mwaki, bururu na ũbiriti. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mbarathi igũrũ ateng'erete, angĩrathũkia mũcinga arathũkie na mbere, hekuoneka tarĩ mbarathi aruta mwaki na kanua. Na ũguo ndonire mbarathi itariĩ ona arĩa macihaicĩte. Hĩndĩ ĩyo ndonaga maũndũ macio, ndonire mena matandara ma kĩgera ngoro. Icio nĩ matandara ma kĩgera ngoro, rangi wamo ũtariĩ ta wa mwaki na wa bururu na wa ũbiriti, nayo mĩtwe ya mbarathi ĩkahana mĩtwe ya mũrũthi, na tũnua twa mbarathi na tũnua twacio ikoimaga mwaki na ndogo ya ũbiriti. Ndogo ya ũbiriti ĩhana bururu, nĩ rangi ũrĩa ũrutagwo nĩ kĩrĩa gĩtũrĩkaga he mũcinga, na mũndũ angĩkorwo mbarathi igũrũ arathe na mbere, toguo twoiga hekuoneka tarĩ mbarathi ĩraruta mwaki na ndogo ya ũbiriti na kanua. Noguo kwahanaga mbara cia Aithĩramu. Coro wa mũgwanja nĩ ũndũ ũtekĩkĩte. Coro wa mũgwanja nĩ gũcoka kwa Jesũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10:6 nginya 7 haroiga, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo
iria riria inene naryo na indo iria ikuo, akiuga ati gutigocoka gutigara ihinda. Thutha wa coro wa gatandatu kugamba, muraika akihita akiuga gutigocoka gutigara ihinda, akiuga ihinda ni riathira. Uguo turenda kuga atia? Turenda kuga ati kuma hindi iria coro wahuhirwo kana kuma hindi iria Eastern Roman Empire yatoririo na gugikinya mwaka kuma hindi iria uthamaki wa Ottoman wakinyire muico miaka-ini ya 1840s, mwaka wa 1844 ihinda rigithira, na ni ihinda riri rirathira ni ihinda ria thiku 2300, na ni kuga riu cira ukiambiriria matu-ini, ihinda ni ithiru mundu wa Ngai. Thome 7 kuguririo hau hoiga kuguririo 6 hoiga gutigocoka gutigara ihinda. Kuguririo 17 indi matuko-ini maria ma mugambo wa muraika uria wa 7 riria aritua kugambia coro, nirio maundu ma Ngai maria mahitho makahingio. Nirio maundu maria ma Ngai mahitho makahingio kuringana na uhoro uria mwega oimiriirie ndungata ciake aria anabii. Uguo kuhuha gwa coro wa 7 ni gucoka kwa Jesu. Ungithoma kuguririo 11 muharu wa 15 haroiga muraika uria wa 7 nake akigambia coro. Thikiriria uigue muraika wa 7 agambia coro, urona ni Jesu ni gucoka aricoka, na coro wa 7 ti muhuhe. Muraika uria wa 7 nake akigambia coro, gugicoka gukigia migambo minene iguru, nayo ikiuga atiri uthamaki wa thi ni urikitie gutuika wa mwathani witu ona wa Kristo wake, nake egutura athamakaga nginya tene na tene. Na wathuri makiambiriria kugoca na gukena ni undu uthamaki wa Jesu Kristo no wambiriria, niguo hau hangi haroiga. Uguo coro wa 7 kuhuhwo ni Jesu ricoka, na coro ti muhuhe tondu hena ihinda ria we na nie no riongi twitikire uhoro uria wa ma, twitikire gwikirwo ruri mathithi maitu meciria-ini maitu ma mutugo wa Ngai. Nitwarikia macoro 7 na Mathayo 24 muharu wa 44 iroiga atia? Ni undu ucio ona inyuĩ ikaragai mwihariirie ni gukorwo Mũrũ wa Mũndũ ni agoka thaa iria mutegereirie. Nitwathoma nitwaigua karumbeta karia gatigaru no gagucoka kwa Jesu. Koguo uria ingi guthaitha mundu wa Ngai ni ati utue itua riaku umuthi witikire Jesu akuhonokie. Jesu hakuhi gucoka, na nikio turathoma uhoro uyu, na no tuguthie na mbere guthoma. Na ndingenda ugakorwo uhana andu aria maturaga mathikagiriria no ni makoiga ciugo cie thiini wa Jeremia 8 muharu wa 20. Ihinda ria magetha ni ihituku, onayo hindi ya urugari igathira, na tutire turahonokio ona riu. Ndukanoiga ciugo icio ati uture we uthikagiriria uhoro, uthikagiriria ukiugaga amen amen. No, ndwiharagiria, nduri wetikira Jesu akuhonokie. Jeremia onire andu aya makiuga ihinda ria magetha ni ihituku, onayo ihinda ona hindi ya urugari igathira. Kejokere ihinda ria magetha ni ihituku, onayo hindi ya urugari igathira, na tutire turahonokio. Tiga gweterera gukinyirirwo ni hindi iyo. Wathoma thiini wa kuguririo 22 muharu wa 20 iroiga muheani uira wa maundu macio ekuga niguo nguka ona rua. Uguo niguo Jesu aroiga niguo nguka ona rua. Amen. No giuke mwathani Jesu. Ingienda ukinyirirwo ni handu uge amen. No giuke mwathani Jesu. Maundu macio matiri undu mekumakia namo tondu ni jetereire Jesu. Thiini wa kuguririo 6 muharu wa 14 gacigo twatigite tukiuga kau ni kahindi ria Jesu agacoka.
iguru narĩo rĩgĩthengio o ta ibuku rĩa gĩkũnjo rĩgĩkũnjwo, nacio irĩma ciothe ona ithama ciothe ikĩeherio kũndũ gwacio, na athamaki a thĩ ona anene na athani arĩa anene a thigari na itonga na andũ arĩa me hinya na mũndũ o wothe ngombo na mũndũ o wothe mwĩyathi makĩhitha thĩinĩ wa ngurunga ona mahiga-inĩ marĩa me irĩma-inĩ, makeraga irĩma na mahiga atĩrĩ, tũgwĩrei mũtũthiĩkĩrĩrie ũthiũ wa ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na mũtũhithĩrĩre marakara ma gatũrũme, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria nũ. Ciugo icio iratwĩra atĩ ihinda rĩu ti rĩkinyu rĩa karumbeta ka mũgwanja kũhuhwo, tondũ karumbeta ka mũgwanja kũhuhwo nĩ Jesũ ũgũcoka. Wĩruti ũrĩa ũngĩ tũrĩthoma nĩ nyamũ ĩhana ta ngarĩ, ĩna mĩtwe mũgwanja, ithuta cia nduba, kanua ka mũrũthi, ĩna hĩa ina managĩ ma ũnene 10, na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Ririkana maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ marĩa tũrathoma, maratwĩra tũtige kũhoya ndaimono na tũtige kũhoyaga mĩhianano. Mũrata wa Mwathani, angĩkorwo no wende Ngai akũhotithie ũtige gũcoka kũhoya ndaimono, ũtige gũcoka kũhoya mĩhianano, ona korwo maũndũ macio umekaga kana wanameka ũtekũmenya rĩ. Angĩkorwo no wende Ngai akũhingũrĩre, akuonie ũtheri no mũtũrĩre rĩ, ndĩragwĩta ũke tũhoe. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio twathoma ma macoro mũgwanja. Nĩ twarĩkia kuona atĩ macoro 6 nĩ marĩkĩtie kũhĩtũka, na coro wa mũgwanja ti mũhuhe na wahuhwo no gũcoka kwa Jesũ. Tũrakũrĩrĩra tũgĩgũthaitha ũtũteithie twĩharĩrie nĩgetha ndũkanatũhobanĩrie, no ũgĩcoka tugakorwo twĩharĩirie. Na nĩguo tũrahoera mũndũ o wothe ũraigua kayũ gaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ twarĩkia.